18. Rĩu tũcenjie ngia no ũnjĩtĩkĩrie twĩna gĩtĩo kĩnene. Tũrathiĩ thĩinĩ rĩu wa kwaria maũndũ megemainie na bũrũri, na nĩkĩo thĩinĩ wa studio cia Muoroto FM rũcinĩ rwega twĩna mũmbunge, na nĩ mũmbunge wa kĩama kĩa UDA. Koguo kĩũria gĩothe ũngĩũria kĩgemainie na thirikari, ena wĩigĩrĩrĩki na ena ũhoti wa hota gũkorwo agĩgũcokeria, tondũ ona magĩikara thĩ na president magĩthondeka ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ na mbere, nĩ amwe arĩa makoragwo marĩ itari-inĩ kana makoragwo marĩ mũhari wa mbere. Na nĩkĩo twĩna mũmbunge wa kuma kũrĩa Gatundu South, Gigi Kagombe Kijana Fire, nĩwe mũgeni witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na agĩtwĩre kana atumia kũrĩa no marakiuga no Kagombe. Very good. Mheshimiwa, good morning. Good morning. Koro atĩa rũcinĩ? Hĩndĩ thayũ. Long time. Ĩĩ, nĩtũranĩtwo kahinda we. Happy New Year. Happy New Year. Tũtiranĩte mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ nĩtũranĩte? Tũtirĩ tũronana? No nĩ mwerũ. Ndũrĩ ũrakũra. Na ningĩ ona Kenya no njerũ. Ĩno nĩ Kenya njerũ. Na ningĩ ngarama ya mũtũrĩre no ĩraikũrũka. Ĩraikũrũka. Kwanja hau nĩ- hau nĩ ũgũtũtarĩria. Ta geithia mũthikĩrĩria wa Muoroto FM Very good. rũcinĩ. Karibu sana. Mũthikĩrĩria Muoroto FM, ndakwĩgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndakwendithĩria mũthenya mwega. Ndĩrehoka no ũra kiumagara o kahora, na hihi amwe anyu nĩ magĩkinyĩte kũrĩa mawĩra-inĩ. Ndamwendithĩria mũrĩme gũkumia na mũndũ arũmie kothi yake, tondũ ona rĩrĩa bũrũri ũkagĩra, ũkagĩrĩra na mũndũ wĩ kothi yake, mũndũ wĩkaga kaũndũ. Tondũ rĩu ona waigua maguta nĩ maikũrũka, kĩndũ kĩrĩa gĩkũgĩa raithi ti kũheanwo indo iraheanwo, ona mũtu nĩ kũgĩa ũkũgĩa raithi. Ũguo no hakũbatara ũkorwo na kanyamũ. Koguo mũndũ arũmie kothi yake nĩgetha twake bũrũri twĩ hamwe ithuothe. Kĩũria kĩu watũma gĩũkĩre handũ itekwendaga gĩũkĩre, no nĩ ngũkũrĩria oro hau. Mheshimiwa, wauga maguta maikũrũka, bei ya indo nayo ĩikũrũke. Thaa ici Wanjikũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, maguta nĩ maikũrũku na tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo, na nĩ maracokia ngatho. Koguo no ũgĩthiĩ kwĩ president ũmwĩre Wakenya wanafurahia bei ya mafuta inateremka, but matirĩ maraigua effect gwakinya nĩ gũthiĩ kũrĩa shelf-inĩ cia ma supermarket. Akorwo nĩ fare iria mũndũ arĩhaga, akorwo arĩhaga 50, ndĩrĩ ĩraikũrũka. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? Nĩ inyuĩ mwĩ mbunge, nĩ inyuĩ mũrathondeka mawatho muga ngarama ya mũtũrĩre ya maguta kana maguta maikũrũka, mũtũrĩre no nginya naguo wĩikũrũke. Nĩkĩ kĩraga gũcenjia hau? Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? Generally menye tũkoragwo in a economy tũtangĩhota kũ dictate mathogora ma indo literally kũrĩa thoko, tondũ tũkoragwo tũtigĩire thoko kĩndũ gĩtagwo market forces, iria twĩtaga ũingĩ wa indo na ũingĩ wa agũri. The demand and supply. Demand and supply. Koguo rĩ, with time, na indo ingĩ kũringana na nĩkĩ ũrendia rĩ, indo ingĩ nĩ ikoragwo ci more elastic to price changes, kana demand ya indo ingĩ nĩ ĩkoragwo ĩ more elastic than demand ya indo ingĩ. Different goods have different elasticity to price or price sensitivity. Koguo andũ arĩa mendagia indo icio rĩ, o gũtirĩ mũndũ ũkamera, tondũ nake mũndũ ũcio nĩ arenda kwendia. Koguo handũ ha gũgĩtinda ũnyitĩrĩire mũtu waku ũkiuga no nginya wendie ciringi 130, andũ arĩa angĩ wakora nĩ maikũrũkirie nginya 120 rĩ, nĩ tũkũ move ithuĩ twĩ consumers tũthiĩ kwĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrauma raithi. So market forces are going to align. Koguo hau hatirĩ na thĩna. It's only that thogora wa maguta ndũngĩgwa ũmũthĩ ũ expect mũtu ũgwe rũciũ, tondũ no nginya producer wa mũtu ũcio aigue effect ya gũkorwo akĩendia mũtu wake goro nĩgetha agũithie. That is how it happens. Rĩrĩa waigua nĩ twatiga economy nĩ yatigĩrwo nĩ wa open up economy to market forces, that is what it means. Nĩkĩo ũtangiuga atĩ ta rĩu ndũngĩhotithia wĩre mũndũ cukari no nginya wendie mbeca cigana ũna. Mũndũ endagia cukari ũrĩa ekwenda. We waigua ndũkũhota gũthiĩ kũgũra gwa Kiseja, ũgathiĩ ũkagũra kwa mũndũ ũngĩ ũrĩa ũrahota kwendia ũrĩa kũhana. That is how. So nĩguo mũhote Ona thaa ici rĩ, ona thaa ici ũngĩthiĩ different lines cia supermarket, nĩ ũthiaga ũgakora supermarket fulani nĩ ĩrendia the same product, mũgate wa tuge kambuni fulani, ũgathiĩ ũgakora haha ũrendio ũũ, haha ũrendio ũũ. Koguo the situation will force the Rĩu forces. Ĩyo ĩtagwo market forces. Rĩu icio nĩcio cigũka, nĩkĩo ũkoraga andũ magĩ compete, and that is why we have Competition Authority of Kenya Koguo kuhakikisha andũ matira compete unfairly. But it will come down, it will come down. Na wega nĩ atĩ ũngĩthikĩrĩria ũrĩa mũnene wa bũrũri araugire ira, nĩ atĩ miezi michache iliyopita watu Watu walikuwa na tashwishi, walikuwa na doubt kama itawezekana, but now we are seeing it, it is happening. Dola ya ciringi 127 nĩguo ĩrahingia by Friday. Although rĩu ona nĩndathiĩ ngamaka kidogo, ĩno dola nayo yaikũrũka mũno rĩ, ĩgũkĩnina exporters, ĩgũtũnina ithuĩ tũrakenaga mũno rĩrĩa dola ĩrarĩ igũrũ. Mwena wa Ithuĩ- cai. Ĩni. Ithuĩ endia macani rĩ, tũrakenaga mũno dola igũrũ tondũ twendia macani dola 2 rĩ, ũgekĩra kanyamũ mondo rĩu rĩ mwagĩikũrũkia mũno rĩ ti 100. Na mweshime Gombe hau ũhoro wa cai. Kĩcinja horo. Mũgĩtũnine. Gĩtwĩhotorera mũgĩtũnine na ithuĩ. At least no aramarĩrĩra. Mweshime taguo ũhoro wegemainie ũhoro wa cai rĩ, nĩ kũratuĩka arĩmi nĩo mekũrũgamĩrĩra garama ya mawakiri, na twagĩtuĩka nĩ ciringi ngiri kana milioni 500, ĩyo nĩ half a billion. He mawakiri marĩa kũratuĩka nĩ a matinga kana nĩ arũgamĩrĩri a matinga a tene. We tondũ nĩnjũĩ no interest nĩ ũhoro wa macani na director kũrĩa mwena wa Theta na kwa Ndarũgũ. Hihi ũhoro ũyũ mũrĩmi nĩ abatiĩ gũkorwo agĩkuithia mũrigo wa kĩndũ gĩtagwo kũrĩha mawakiri arũgamĩrĩri a matinga a tene? Ngiuma haha rĩ, ndĩrahutia mũrango ũthiĩte direct kwa Attorney General. Kwa AG. Kwa AG. Na twakorwo twaria nake na njĩra nĩanjĩtĩrĩire wabici. Tondũ nĩ ndĩramwandĩkĩire marũa. Tondũ irũa rĩrĩa ndonire rĩaddressetwo kwĩ Attorney General akĩrwo nĩ Tea Board of Kenya. Na mawakiri marĩa matũire matũnyamarĩtie. Nĩmo manyitanĩte makerana atĩ nĩ ma withdraw macira. But I want to explain ũrĩa gwathire. 2021 rĩ, wananchi arĩmi a macani makĩnogio nĩ ũtongoria wa macani ũrĩa warĩ kuo. Na magĩthiĩ makiuga rĩu mekwenda gwĩka EGM kana extraordinary general meeting. Makĩmaikia nja. Makĩmaikia nja. Mamaikia nja andũ arĩa magĩthiĩ igoti-inĩ. Mathiĩ igoti-inĩ rĩ, matuire igoti-inĩ kuma 2021 na makoragwo na macira makuruhanĩtie macira anga matandatũ na nginya court of appeal cases iria ciatuo makaga gũkena magacoka court of appeal. Mathiĩ kũrĩa rĩ, matirĩ marĩha wakiri wao ona ndururu, mawakiri marĩa makoragwo Marũgamĩrĩra. Rĩu koguo rĩ, marathiĩ marona nanga he handũ he kaũndũ tũkoretwo tũgĩka in those 3 years. Maramenya ikũmbĩ nĩ rĩtigarĩte kanyamũ, mareciria macoke maiyĩre. Rĩu maroka na kaũndũ keho ga gwĩtua nyanjaga. Marathiĩ atĩ gwĩ Tea Board, atĩ maraikara thĩ marauga atĩ nĩ mekũruta macira. Amoria atĩrĩrĩ, macira mũthitangĩte ũ tondũ mũthitangĩte Tea Board, mũthitangĩte individual companies iria ciĩtagwo tea factory, tea, macani, matinga ma macani. Mwagĩthiĩ kuga nĩ mwa withdraw macira na andũ arĩa mũciraga nao nĩ shareholders na directors a matinga mau. Mwagĩthiĩ kũ withdraw kwĩ ũ? Ũngĩenda kũ withdraw cira ũthiaga mũgaikara thĩ na mũndũ ũrĩa mũcira mũthitanganĩte nake. Mũgaikara thĩ mũkaiguithania out of court. Nĩ maragĩthire na kũu maragĩikara thĩ na nĩ maragĩkire wega tondũ ithuĩ tũngĩenda macira mau mathire. No angĩkorwo condition ya kũnina macira mau nĩ atĩ ithuĩ tũmarĩhe mbia ciringi milioni 560, reke macira mau maikare. Mathiĩ na mbere. Reke mathiĩ na mbere. Angĩkorwo ĩyo nĩyo condition ĩrĩa maratũhe ya kũ-withdraw macira, reke macira mau maikare igoti-inĩ kũu maikarĩte. Matiratũturaga ithuĩ. Tondũ ithuĩ rĩ, I mean, mawakiri marĩa twĩ namo rĩ, in those cases matũ represented mĩaka 3 tondũ tũhũthagĩra kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo Advocates Remuneration Order. Thogora wa mawakiri marĩa matũkoretwo magĩtũ represent, ĩ tondũ igoti-inĩ rĩu no tũrakĩrĩ na mawakiri maitũ. Mawakiri marĩa makoretwo magĩtũ represent, thogora wao ndũkinyĩtie ciringi milioni 10. No aya marenda ciringi milioni 560. Tokaga tũgĩikare ũguo tũgĩcirage kaĩ tũngĩgĩcira mĩaka igana. Tũgũkĩona tũrabatara mĩaka 56. Angĩkorwo mĩaka 3 tũrahũthĩra, angĩkorwo mwaka nĩ milioni 3 rĩ, ũguo nĩ kuonania mĩaka 100 tũtigũkorwo tũhũthĩrĩte milioni 300. Tũtingĩtĩkĩra ũhoro wa mũthemba ũcio. That's number one. Number two rĩ, nĩ wega ona tuoka gũka gwĩka kĩndũ gĩtagwo reforms. To avoid kĩndũ gĩtagwo overreaching. Tea Board of Kenya rĩ, nĩ ĩra overreach na nĩ ĩra exercise, nĩ ĩra usurp mahinya ma andũ arĩa angĩ. All in the name ya gwĩka reforms. Tondũ institution ĩyo nĩ ĩrĩ act ĩrĩa ĩmĩ-introduce ĩtagwo Tea Act 2020. Na Tea Act 2020 rĩ, ũngĩthiĩ ũrore functions of the board harĩa section 5 yayo rĩ, nĩ gũkwĩra maũndũ marĩa board yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka na marĩa ĩtagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka. Na wa mbere nĩ atĩ mediation ti wĩra wa Tea Board of Kenya. Hatirĩ handũ taskĩtwo na wĩra wa mediation, tondũ wĩra wa mediation nĩ ũrĩ, and in fact judiciary has now made mediation a very elaborate function of itself, atĩ nginya twĩna ADR na nginya twĩna magoti. Rĩu tũrahingũra na kũrĩa constituency ya tondũ nĩ ndahingũrire igoti rĩa ADR, alternative dispute resolution mechanism. Rĩu rĩ, koguo Tea Board nĩ tige kwĩhe wĩra ĩtarĩ na Mandate. Mandate ya kũruta kũringana na kĩwatho. Na ningĩ ndĩracoka ndĩrona tarĩu ona wĩra wa ithurano cia directors rĩ, ti wĩra wa Tea Board. Hati ona Tea Board ndĩrĩ mechanism, ndĩngĩhota kũ oversee ithurano, tondũ ũndũ ũrĩa ũthiaga tũgabanagwo nĩ mawatho maigana ũna. Matinga ma macani rĩ, itinga rĩkoragwo rĩ kambuni ĩna shareholders na rĩkoragwo rĩa public company ĩhũrĩtwo. Ta rĩu itinga rĩa Ndarugu na Theta, heane mũhano narĩo rĩ, rĩkoragwo na shareholders 11,207, 11,207 shareholders. Acio rĩ, so it's a public company by definition. It's a public company guaranteed with guaranteed by shares, eh? Yes. Rĩu rĩ, arĩmi acio moka macokanĩrĩra hamwe rĩ, nĩo mekaga AGM, magathondeka mawatho mao makĩhũthĩra kĩndũ gĩtagwo Companies Act 2015. Nĩyo yugaga madirector megũcagũrwo na mũgũcagũra, all those things are just like any other company ya public, ta ũrĩa andũ makoragwo magũrĩte share cia EABL kana kũndũ kũrĩa kũngĩ, na andũ nĩ mokaga mũcemanio magathurana. Koguo rĩ, ti kuga atĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ wa macani atĩ rĩu nĩ kuga mawatho marĩa mangĩ ma bũrũri matirĩhũthĩkaga thĩinĩ wa ũramati wa macani. Koguo ona tũgĩthoma Tea Act, no nginya tũkamĩthoma hamwe na Companies Act 2015. The only thing that Tea Act has nĩ atĩ nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo a superiority clause when it comes to issues tea. Ĩkauga handũ harĩa hena ngarari thĩinĩ wa gatagatĩ ka watho ũyũ na watho ũngĩ o wothe, maũndũ marĩa megemainie na macani rĩ, Tea Act takes precedence. No Tea Act rĩ, ndĩaragia maũndũ ma directors, removal of directors, all those things. So on those issues you refer to Companies Act 2015. Koguo wĩra ũrĩa ndĩronire wandĩkĩtwo thĩinĩ wa maiguithanio ũcio wothe, kuma namba 5 nginya namba ngwĩciria 14 rĩ, Yes, 14. mothe nĩ maũndũ megiĩ ithurano, and therefore it is purely not the mandate of that committee, nor the mandate of Tea Board of Kenya, nor any other person except the individual boards of those tea companies and their shareholders during Mheshimiwa an AGM or an SGM or an EGM. Mheshimiwa, agreement ĩho, hangĩkinya mũrĩmi nĩekũrengwo mbeca rĩ, mũgwĩka atĩa? Mũrĩmi ndangĩrengwo mbeca. Matinga. Ararengwo nũ? Mũrĩmi ararengwo mbeca nũ? Ũiguithanio wĩho, mũrĩmi nĩekũrũgamĩrĩra. Ũria atĩrĩrĩ, mũrĩmi ararengwo mbeca nũ? Nũ ũcio wĩna hinya wa kũrenga mũrĩmi mbeca? Nĩ nyendaga wambe ũmenye kaũndũ kamwe. Macani rĩrĩa me mũgũnda makoragwo me ma mũrĩmi. Rĩrĩa makuĩtwo nĩ kĩrori magĩtwarwo factory, makoragwo marĩ o ma mũrĩmi. Rĩrĩa mathĩo matuĩka macani made tea, no ma mũrĩmi. Ona rĩrĩa me Mombatha warehouse, no ma mũrĩmi. Ona rĩrĩa mendio, mbeca icio no cia mũrĩmi. Hatirĩ mũndũ ũngĩũka hau gatagatĩ auge nĩ aratinia. We ũngĩthiĩ Kamako na marigũ maku rĩ, wendie na nĩwe woya mbia kuma kwĩ mwendia rĩ, ũrerwo atĩ nĩ ũgũtinio. Ũtinio nũ? No ũrĩhire. No ũrĩhire, no ti ũtinio. Koguo agreement ĩyo ti binding? It is not binding, you see. Also rĩ, ndũĩ no magoti mau no megũkĩ interpret, na nĩkĩo ndĩrathiĩ kuona Attorney General nĩgetha ahe interpretation yake, nĩgetha on the basis ya interpretation ya Attorney General rĩ, tondũ nĩwe ũrakĩ advise ĩtwo rĩ, then we can appeal that decision and challenge it, because one, ndũngĩthiĩ ũ institutionalize an illegality, tondũ ona igoti no ndigwo nĩ igoti rĩrĩkũ rĩu rĩrathire kũregister na rĩkaheana decree ya andũ marauga atĩ mawakiri ma All the parties iria ciuma involved marĩhwo nĩ mũndũ ũmwe. What kind of out of court settlement is that? Ũngĩthikĩrĩria kaingĩ, even in criminal cases kana in civil proceedings, nĩ ũragio nĩ jaji, angĩigua nĩ wenda kũ withdraw cira, nĩ akũragia, "Are you coerced?" Nĩ kũbocwo ũrabocwo? He mũndũ ũrĩhĩte mbeca? He any other consideration, kana nĩwe ũikarĩte thĩ ũgeciria he mbeca wĩrĩirwo? Na igoti rĩngĩmenya that nĩ kũrĩ maũndũ ta mau, atĩ he mbeca mwĩranĩire nĩ mũkarĩhana, that cannot be considered a settlement, a withdraw. Ndũngĩ withdraw. Igoti rĩngĩigua wĩna kaũndũ kangĩ ũrauga ta hena coercion kana ta hena a gift that is promised in lieu Later. or in return, ndĩngĩtĩkĩra kũ withdraw cira wa mũthemba ũcio. So we are saying process ĩyo rĩ is not above, it is not above board. Na ningĩ rĩ, mũndũ ũrĩa wĩna mandate ya kũ commit mbeca cia mũrĩmi no mũrĩmi we mwene, na mũrĩmi akomitaga mbeca ciake through decisions iria cimĩkagwo nĩ kambuni, through AGMs na through mĩcemanio na through declarations iria ciĩkĩtwo nĩ board ciĩna ithini yake ya shareholder. So anybody who thinks that they can come and go, na ningĩ na rĩrĩa andũ kũrĩa mũnyinyi ndĩramera atĩrĩrĩ, mbeca cia mũrĩmi itigũcoka kũramatwo na kũcirĩrĩrwo nĩ andũ matarĩ arĩmi, nĩ andũ either matarĩ arĩmi kana representatives a arĩmi arĩa macagũrĩtwo nĩ arĩmi. Na arĩmi maticagũraga andũ matarĩ arĩmi amongst them. Andũ mena thĩna ũmwe kana maragerera ũndũ. Andũ me, yes, tondũ rĩu rĩ, we nĩ wakora mawakiri makĩrepresentwo nĩ mũndũ ũtarĩ wakiri. Mĩcemanio ya mawakiri nĩ ũkoraga arĩmi kũu? Ona ta rĩu KMPDU magomete rĩ, No mandagĩtarĩ. Nĩ ti mandagĩtarĩ matheri me kũu? Nĩ ũrĩ ũrona mawakiri makiuga atĩ magome atĩ in solidarity? Gũtirĩ, tondũ macio nĩ maũndũ ma mandagĩtarĩ. Ũhoro wa andũ ũhoro wa macani, rĩu andũ othe makoragwo me experts a macani, marenda gũka gũtũhe ndeto cia macani, nginya atĩ mawakiri, andũ a nakũu, mũndũ ũtarĩ wagĩa gĩtina kĩmwe kĩa macani nĩwe watuĩkire expert wa ndeto cia macani rĩ. Ah, pana, kuna Mheshimiwa, gũkĩaria ũhoro wĩgĩmainie na guaranteed minimum returns, na ĩno nĩ ndeto ĩno especially mũtongoria ũrĩa twĩhokete gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, Deputy President, nĩwe wĩna wĩigĩrĩrĩki ũcio. Hihi mũrĩmi nĩ araigua effect agĩthiĩ ATM-inĩ kana rũthingo-inĩ rwake gũkanyakanya? Nĩ gĩthithi gĩake nĩ gĩkenu hihi? Ũhoro wĩgiĩ macani? Yes. Macani rĩ, mĩaka ĩyo 3 ĩhetũkĩte makoretwo magĩthiĩ wega mũno, na actually matinga maingĩ ta rĩu gũkũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ makoretwo makĩ improve year on year, na nĩ tũgũkinya handũ rĩu tũthiĩ tũkinye a plateau stage where we cannot not increase the prices or fetch more money in the market. But by that time tũgũkorwo tũcenjetie a little, a few things, tondũ ta rĩu matinga maingĩ nĩ manjĩtie gũthĩa macani na njĩra tofauti, ta rĩu orthodox tea. Na ũmenye aspiration kana wendi wa watho wa macani wa 2020 warĩ atĩ by 2028 tũgakorwo tũkĩhota kũ export 40% of our tea in value added, na ĩyo nĩ jukumu ya every producer na every manufacturer wa macani akorwo agĩka ũguo. Koguo nĩ kuga angorwo nĩ matinga makorwo makĩruta wĩra ũcio, but trend ĩrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ nayo mĩaka ĩyo 3 twathiĩ nayo rĩ, twendelea gũthiĩ na njĩra ĩyo, nĩ tũgũkorwo tũkĩhe mũrĩmi returns njega every year, better than the previous year. The orthodox tea, is it the best, nĩ big thing mũrĩmi rĩu arabatara gũ focus nayo, kana nĩ market nayo njega ĩ, kana nĩ quality ĩrakorwo ĩ njega ĩ? Tondũ nĩ ndeto ndona ĩgĩkĩrĩrwo na njĩra nene mũno. By the way rĩ, no nyambe kũheana mũkana, orthodox tea ti ũndũ mwerũ. Actually, ona macani maingĩ in the 30s, 40s, macani maingĩ mathĩagwo orthodox. Na gũthĩa orthodox nĩ kuga it's a style of processing. It is the same tea, no ũke na gĩkabũ kĩmwe, ũitĩrĩre nuthu haha ũthĩe orthodox, maya mangĩ ũthĩe black. Ũbĩre. CTC. CTC tea, I mean, no njĩra ya no, it's just a different way of processing tea and makes it it's an orthodox method of processing. No kĩrĩa orthodox ĩkaga nĩ atĩ thoko-inĩ nĩ thaa ici ĩna thoko ĩna bei njegega gũkĩra Black CTC tea. No ũndũ mũkana ũrĩa ingĩenda kũheana nĩ atĩrĩrĩ, ti atĩ ithuothe atĩ tũtige Black CTC tea tũthiĩ tũgathondeke orthodox. Na to orthodox theri. Mahĩtia maitũ nĩ atĩ Kenya na ithuĩ tũroraga na njĩra ĩmwe. Ũngĩthiĩ ũkore andũ manjĩrĩria gwĩka kĩndũ gĩtagwo M-Pesa, ũkaigua mũndũ wothe arenda o kũhingũra M-Pesa. Nĩguo. Waigua na nĩ sorry kwaria ũhoro wa brand ciene but anyway M-Pesa ona yatuĩkire part of our lives, it's not even a brand any, I mean it's not seen to be, it's seen to be a public brand. But anyway, ngauga atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ mũtugo ũcio. So what I would urge factories nĩ atĩ to ti ningĩ tũtige production ya Black CTC tea tũthiĩ orthodox tea, but there are so many, kwĩ maũndũ maingĩ mũno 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 tũrabatara mangĩ gwĩka, na nĩkĩo ũronire twĩna mũnene wa bũrũri tũkĩhingũra nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Kabianga University Tea Academy, nĩgetha tũgĩe na njĩra njerũ cia research cia kũmenya ũrĩa tũkũ produce na ũrĩa tũkũ manufacture cai in different ways. To ta rĩu kwĩ njĩra nyingĩ mũno cia gũthondeka macani, na nĩ ũkoraga macani kaingĩ manyuagwo rũcinĩ, but it is not at the, tea is not offered at the table during the day and in the evening kaingĩ. Ũgona beverages iria ci metha-inĩ cirathiĩ out of pocket ya every consumer. Nĩ tũratigwo nja tondũ gwatukatuka ũngĩthiĩ Nairobi na ũthiũrũrũke, mbeca iria ithiũrũrũkaga ikoragwo ci around alcohol. So we want to be at that table also, and that takes research. Na tũtirakiuga njohi nĩ njũru tondũ no brand yene, no ningĩ nĩũĩ nĩ tũrarũa na njohi mũno because twĩna mathĩna maingĩ macũngĩrĩirio nĩ ũnyui wa njohi. Koguo ithuĩ tũra offer a better solution kana a better alternative ĩtegũkũrĩa na rũciũ ũgokĩra wĩ mwega na wĩgũgũthondekera mwĩrĩ waku. No nginya tũ involve a lot of research in it nĩgetha tũhote gwĩka ta mabũrũri marĩa mangĩ, tondũ me mĩnyuĩre tofauti mũno. Ũngĩthiĩ China, there are so many different ways of consuming tea. Yeah. Mheshimiwa, rĩu reke twambe tũhũgũkĩre ũhoro wĩgĩmainie na bũrũri. Yes. Na ndeto ĩrĩa ĩrehete na kĩũria kĩrĩa kĩũrĩtio na njĩra nene torĩa Mheshimiwa Gigi Kagombe, tondũ akĩrĩ thirikari, ũhoro wa arigitani, tũgũthĩnĩka nginyagia rĩ? Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? President nĩ twĩtĩkĩre gũikara ũrĩa tũrĩ gwa kahinda gaka. Nditimũrano ĩno nao nĩ makehĩta makauga atĩ tũgũikara onakorwo nĩ mĩeri 6, onakorwo nĩ mwaka mũgima, tũtigũcoka wĩra. Gũgũikara atĩa? Akenya no marathiĩ na mbere na kũgiĩka, mathĩna maingĩ mũno mathibitarĩ-inĩ, andũ magate mĩoyo yao. Hihi inyuĩ tondũ inyuĩ mwĩ thirikari-inĩ, mheshimiwa? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ he kaũndũ gakinyire, we do not put anybody to account except politicians. Everybody else gets away with everything that they do. Tondũ rĩu ũngĩũria ũhoro wa mandagĩtarĩ rĩ, they took a Hippocratic oath that says things like, "I will do by my patients what would be done by me." Na makehĩta makauga maũndũ maingĩ mũno magĩtuĩka mandagĩtarĩ, na nĩkĩo tũkoragwo tũmahete gĩtĩo kĩrĩa tũkoragwo tũmahete nĩ ũndũ wa the nobility of their profession. But the same people decide that they will now eat their cake and still have it. Yambe njuge atĩrĩrĩ, nĩma kwĩna ũndũ marauga, na nĩma kwĩna ciĩranĩro cia kuma thirikari ĩrĩa yarĩ hau kabere, no ndagĩtarĩ matingĩtua atĩ matirĩ mũndũ ũmoĩ na gũtirĩ mũndũ mangĩaria nake. The first cause nĩ gũthiĩ mũgomo. That's number one. Number two, ithuĩ including mandagĩtarĩ macio twokire tũgĩcaina mkataba, tũkĩhetũkia gatiba, tukiuga nĩ twa devolve health, na rĩrĩa twa devolve health nĩ kuga atĩ andĩkani nĩ county government a mandagĩtarĩ macio, except thibitarĩ iria ciĩna national government ta Kenyatta na thibitarĩ ta KU ĩrĩa nĩ parastatal. Na ĩ thibitarĩ ta Eldoret Referral, you know, Moi Teaching and Referral Eldoret na mathibitarĩ ma mũthemba ũcio marĩa maigana ũna maramatagwo nĩ thirikari nene. Andũ aya angĩ othe mandĩkagwo nĩ thirikari cia matũra. Na gũtirĩ mũndũ negotiatĩte na gavana wake tondũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa andũ arĩa angĩ mandĩkagwo, county secretary wa Kiambu ndarĩ hota wa Murang'a na terms ciake nĩ tofauti na athiaga aka negotiate na thirikari yake. Macio nĩ mahĩtia mekĩkire gĩgatiba na ndũrĩ mũndũ ũngĩ na ndũngĩoyanĩra, tũtingĩoyanĩra mathanwa nĩ ũndũ wa mahĩtia twekire ithuothe. Koguo no nginya tũranie atĩrĩrĩ, niĩ hau nĩ handũ ngoragwo ngĩrora na ngona ta twekire mahĩtia kũ devolve health, tondũ imagine ta rĩu health to me is very important. Health nyonaga ĩhana security. Health is actually a security issue. Tondũ ũngĩtuĩka andũ aku othe nĩ arwaru, it is a security issue ona kũngĩgĩũka mũrimũ ta ũkĩ wipe andũ aku aingĩ mũno. Koguo rĩ, nĩ nyonaga ta twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria kerĩ ũhoro wa devolution ya health services. But there is the law as it is and the law as we would desire it to be. So for now, county governments are the ones who are in charge of hospitals and doctors and nginya kwandĩka interns na mathĩna marĩa mangĩ mothe mararia ũhoro wa hau thĩinĩ. Tondũ it's only that ũndũ ũrĩa ũraumĩra wĩ very elaborate nĩ kwandĩkwo kwa na mũcara wa interns. Na niĩ rĩ, niĩ ndĩ mũndũ ũmwe wa andũ arĩa matindĩkaga ũhoro wa gĩthomo, koguo ndingĩenda kũ discourage mwana ũthiĩte agathoma ũtuĩke rĩu ningĩ nĩtũramera matikandĩkwo kana all those things. But then everybody must understand that we have a country we are trying to pull from an economic abyss, and everybody has a duty, a patriotic duty to defend this country and to play their part. Gũtirĩ hĩndĩ andũ arĩa angĩ othe mangĩkorwo mara play their part kũ heal na kũ resuscitate economy, nawe nĩ gũcuhĩra ũcuhĩrĩire na gũkũ ũrenda andũ matirarĩa nĩ kwĩhinga mehingĩte thikũ 40, nawe rĩ ũrenda irio icio mehingĩte ũkorwo nĩwe ũrarĩa. It's sad. It is absurd to say the least. Ndĩreciragia thirikari, ndĩreciragia anene a union a mandagĩtarĩ, even their choice of time, even their timing was ill advised. Tondũ rĩu rĩ tũtingĩ, I mean, ona ũngĩthikĩrĩria mũgomo ũcio wao rĩ, ũngĩthikĩrĩria the mood ya mwananchi, it will tell you something. Fine, we are all saying the government should do something, but even the mwananchi will tell you the doctors do not have much support. We have supported doctors before. But this time, there isn't even much public sympathy because of timing also. Ona andũ acio rĩ, rĩmwe nĩ wendaga gwĩka atĩrĩ, ona wĩ mũtongoria wa andũ. Nĩ ũthiaga ũkamenya tũrĩ ahinyĩrĩrie na ũkauga haha rĩ, ona thaa ici ndũgecirie atĩ andũ arĩa angĩ nĩ akenu, arimũ na thigari na andũ arĩa angĩ, hapana. But a lot of their leaders are saying, ah, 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 this timing we are likely to no tũthiĩ mũgomo ũyũ full circle na twage kuona kĩndũ, tondũ rĩrĩ ũngĩkorwo ũkĩmenya biũ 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 ũrĩa ũrona maũndũ magĩthiĩ gũtirĩ rĩ, rĩu no wĩna likelihood ya kũgoma, ũgome, ũgacoka ũcoke. Wĩrorerwo, ũgacoka ũcoke o we. Niĩ ngorwo nĩ mũtongoria wa kĩama ta kĩu rĩ, I would have tried ona kaũndũ ona kuoneka like I've reached out, ona kuoneka ta ũraririkania thirikari atĩ kwarĩ kaũndũ, no ndũngĩũka the first point of contact nĩ mũgomo. Hena ũgarũrũku ũngĩkwo ngirimiti ĩrĩa yekirwo ya the Dr. CBA nĩ rungu rwa president wa hau kabere, your good friend Uhuru Muigai wa Kenyatta na ndagĩtarĩ William Ruto, no ĩragwo the bus ĩrũgamaga na ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ gwa kahinda kau. Ĩragwo yaiguithanĩirio nĩ ũndũ wa kĩũteti na kũnina mbara ĩrĩa yarĩ ho na nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa gĩokaga gĩa 2017. Hihi hena mogarũrũku mangĩkĩka na thirikari ĩno ya ndagĩtarĩ? Nyambe njuge atĩrĩ ũhoro wa ngirimiti ĩyo, noguo wauga ũhoro wa spirit yayo, ndarorire ka video kangĩ karacirculate. The former president. Ĩĩ. Akiuga atĩrĩrĩ, akiuga andũ matige gũtinda magĩciria atĩ kũndũ kũro ũngĩthikĩrĩria tone yayo, and it was a month just before magĩa na return to work formula. But it tells you that his intention Ndaiguire onake ti ũndũ ngoro yake yaumũkanĩirie. Ngĩthikĩrĩria video yake arauga auga na kwanja ona inyuĩ ona mũthondekaga andũ mathaa merĩ kwanja mũgacoka Mũgacoka mũgathiĩ thibitarĩ cia private. Ehe. Ũgĩthikĩrĩria tone yake rĩ, it will tell you kwarĩ na issues. Koguo niĩ ngauga atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ akĩgoma nĩ onekaga agĩka wega na no agĩe na public sympathy. No niĩ no nyende we ũthiĩ ũrie haha na ũrie mũthikĩrĩria, nĩ maita maigana rĩrĩa matagomete athiaga thibitarĩ magakorwo mekuo thibitarĩ. No nyende ũnjĩre percentage time ũthikĩrĩrie kuma kũrĩ athikĩrĩria aku rĩrĩa gũtarĩ mũgomo, nĩ ndagĩka nĩ maita maigana, nĩ percentage ĩrĩkũ time, nĩ maita maigana ndagĩtarĩ akoragwo e thibitarĩ, tuge thibitarĩ ta Gatũndũ kana ta Kiambu. kana ta Thika nĩ maita maigana ũthiaga ũgakora atĩ as Atĩ ndagĩtarĩ full house kana full time. Ta ũrĩa ũthiaga thukuru ya private ũgakora mwarimũ wa thukuru ya public nĩ ũmenyaga mwarimũ ũcio arokaga kũrĩa aingĩraga thaa 2 akauma thaa 10. Would you say that about doctors? Na nĩ maigua kĩũria gĩaku na nĩ megũcokia tũgĩthiaga na mbere. Koguo tuge atĩrĩrĩ, ona gũgĩthiaga ũguo na tũkĩaragia ũhoro wa mandagĩtarĩ na marĩa ahinyĩrĩrie, no nginya tũiguithanĩrie that industry ĩno itũ rĩ, onao no hotomie no mandagĩtarĩ o macio. Ũngĩthiĩ ũrore thaa ici ũngĩthiĩ kũrĩa tuge ũthiĩ kũndũ ta Gatũndũ hospital, ũkũigua arwaru makĩnegena ĩĩ kũratuĩka rĩu ona no tũthire anga thibitarĩ ke harĩa, anga na kangĩ ke haha, anga na kangĩ ke haha, nĩmegũkwĩra tondũ nĩmaciũĩ. No thibitarĩ icio ona mathiĩ matua gũthiĩ thibitarĩ icio mathiĩ, ũkoraga mandagĩtarĩ marĩa, wa mbere no anga gũkĩrĩ thibitarĩ ĩgĩthondeketwo nĩ engineer. Itigithondeketwo ciothe nĩ mandagĩtarĩ. Nĩguo. Na ta rĩu kũratuĩka atĩ nginya mandagĩtarĩ ma private nĩ mara me, me in solidarity na ma, na ma, Na ma na thirikari. ma thirikari. Right. No thibitarĩ iria ciothe ciĩ gũkũ cia private iria cirarĩa into a, into a pocket na iria cirarĩa thibitarĩ citũ cia public tondũ nĩ tũĩ rĩ, tondũ handũ hothe thibitarĩ ya public ĩra fail hakoragwo hena thibitarĩ cia private cira purport go fix the gap that has been left by the public hospital. Mandagĩtarĩ macio no makoragwo mwena ũyũ ũngĩ. So no nginya ũhoro wa mandagĩtarĩ rĩ, niĩ ndĩ ndĩrama support but we must sit. No nginya tũikare thĩ na mandagĩtarĩ tũiguithanĩrie tũtige unafiki. Tũtige gwĩtua andũ ega tondũ rĩu twĩna magoti ma white, tũikare thĩ tũtige na tũtige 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 gwĩtua. Tũikare thĩ twĩ hamwe tũrĩkanĩre this is it, this is the money we should pay and this shall be your conduct as an industry. Okay. Mheshimiwa tondũ ndĩna ciũria igĩrĩ kamũiria ngũrekereirie nĩ ndĩrakwaririe na njĩra ya thimũ kuma kũrĩ andũ a kũrĩa Gatũndũ na marĩ na kĩrĩro kĩa maĩ na kĩũria kĩu no kĩroka ona haha ona rĩu. Ndeto ĩno ĩkinyĩte kũ? Wa mbere rĩ, o rĩngĩ niĩ ngũkũria inyuĩ andũ a mohoro rĩ, nĩ mũkũhota, he handũ twabĩrire kidogo. Ithuĩ andũ a mohoro? Tũrĩ othe as a country. Tondũ Wenda gũtũgucia ho sawa, ehe. Yeah, na mũrĩ andũ a mohoro inyuĩ mwabĩrĩire rĩrĩ, nĩ mũrĩ role yanyu, God given role ya kĩndũ gĩtagwo education na information. Right. That is your duty. Na mũtingĩmĩũrĩra. It is your duty to educate the people na kwĩra andũ maũndũ marĩa me ma honge irĩkũ. Ta rĩu no wega kwerethera andũ atĩ ũhoro wa maĩ wothe, maĩ ma kũnyua nĩ function ya governor. It's a devolved function. Gatũndũ Water ĩrĩa ĩheanaga maĩ Gatũndũ ĩkoragwo under governor tondũ nĩ under devolved, nĩ under ĩ under thirikari ya matũra ya Kiambu. Koguo ũhoro wothe wĩgiĩ maĩ, mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtũhe ũhoro wa maĩ nĩwe ũratũhe tũcui na tũkũrwe. Nĩwe ũrathiũrũrũka gũkũ akiuga atĩ mĩgũnda ya public nĩ ĩraiywo na kĩ, na andũ a kũrĩa Mũthĩga matirĩ na maĩ, andũ a Gĩtharuru matirĩ na maĩ, andũ a kũndũ gwĩtagwo Mũkinyi matirĩ na maĩ. Wamwĩta tũikare thĩ, agoka na tũcui, wamwĩra twarie ũhoro wa maĩ agakira. Ona andũ aingĩ matiũĩ atĩ maĩ magĩrĩirwo kũheanwo nĩ gavana, nĩ devolved function. Na rĩu rĩ, tũgagĩkinya handũ Ũkageria kũhũthĩra hinya na wara kũrĩa ũkũhota, no rĩu gwakinya maũndũ administrative rĩ, niĩ ndingĩ float tender ya gũthondeka ya gwĩkĩra reticulation kana ya gwĩkĩra mĩberethi, I can't. Na mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩkĩra tender, the only tender nyonete akĩ raise nĩ tender ya tũcui. So you see we have problems. Koguo rĩ, niĩ no nyende kwerethera wega ũhoro wa maĩ nĩ devolved. Nĩ devolved. Ta rĩu harĩa, ta rĩu niĩ kũrĩa gwakwa kũrĩa ndarugwo he handũ hetagwo Gĩtwe, ndĩrageria kũthondeka na ndĩronire mfadhili private mũrata wakwa. Itangi irima rĩenjetwo hau na hagekĩrwo itangi rĩgacoka rĩkaga rĩu mbombo ya kũhũra maĩ na thitima na kĩ na all those things. So tũroka tũrathambia, ndĩragĩa mũrata wakwa wĩtagwo Water Lift engineer wa ithaka, na ndĩmũcokerie ngatho haha, nĩ mũrata wakwa mũno. Aranjĩra nĩ egwĩkĩra solar na nĩ maroka arekĩra solar panels na kĩ na maũndũ mau, nĩgetha tũhote kũ evacuate maĩ mau tũhe andũ kũrĩa Gĩtwe. Na nĩ ngwetha mũndũ ũngĩ andeithie kũrĩa Karatu taguo na irima rĩarĩ harĩa Ng'othori, kũrĩa area ya Kahũgũ-inĩ. But macio nĩ maũndũ marĩa mekĩtwo project iria cia stall ĩte, no nĩkĩo ũraigua ta rĩu nyamũ icio no twĩkire na mfadhili, tondũ ndingĩhũthĩra nginya mbia cia CDF. We have no provision to do that. Rĩu nĩwaigua no ndakĩona mũrata ũngĩkĩhota gũkĩndeithia agagĩka atĩa? Wa wendi mwega. Wa wendi mwega. No wĩra ũcio rĩ, tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ rely na andũ a wendi mwega, private money, atĩ mũndũ atĩ oke na kambuni yake oke atũteithie. Tondũ ndĩreka ũguo nĩ ũndũ wa kwaga alternative, tondũ nĩ twagĩte hihi kunanĩra njũng'wa na mũndũ ũrĩa ũkĩagĩrĩirwo gũkorwo akĩruta wĩra ũcio. Koguo njuge ũhoro wa maĩ rĩ, nĩ ngũthingata governor nĩgetha agĩteithĩrĩrie andũ a Gatũndũ na maĩ, na harĩa ngũhota gwĩka tũmaũndũ tũu twa first aid ta rĩu twa marima ma maĩ. Ũhote gũteithĩrĩria. But that cannot be sufficient. Mheshimiwa, na tondũ nĩ wauga nĩ tũra nĩ tũbatiĩ gũthomithania, na nĩ ngũkwĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ciũria icio mũkore mũkĩũrio mwĩ ta aheshimiwa, nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa mũreka campaign nĩ mugaga na nĩ mwĩragĩra Akenya, na nĩkĩo ciũria icio ciũkaga. Ũkera andũ mũkinye muona mwathura, tondũ nĩ njũĩ gũkũ gũkoretwo kwĩna thĩna wa maĩ kwa ihinda iraya, nĩ ngũtigĩrĩra nĩ mwagĩa maĩ. Nĩkĩo kĩũria kĩu gĩtũmaga mũkore. Na tondũ ndĩrona twĩna ndagĩka 4, nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ mũcemanio. Kũratuĩka nĩ mũratũmire president wa hau kabere arahũke muoya baba. Na mũrerwo baba mũrenda kũmũte kũrĩa AU. Nĩ kũmũte mũramũte kana nĩ wendi mwega? Tondũ ona tũraigua nginya mũndũ ũgwĩtwo Gigi Kagombe akiuga baba for AU. Nĩkĩ kĩracenjirie? Nĩ handshake ĩho? Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩrorio na njĩra nene. Nĩ njũĩ we nĩwaragia ũrĩa kũrĩ. Nĩ handshake ĩrokire ho? Chini ya maĩ. Aca, ti handshake. Ũrĩa kũrathire rĩ. Na your friend nĩ augire nĩ mũreka nyinyi ni wanafiki. You are traitors. Ũhoro ũcio nĩ tũkwaria. No rĩrĩ, nyambe ngwerethere atĩrĩrĩ. Wa mbere baba rĩ, akoretwo gũkũ mĩaka mĩrongo ĩyo 5. Wega. Siasa-inĩ. Siasa nditũ. E mũndũ serious. Rĩu rĩ, mũndũ ũcio wa mbere ndũngĩthaka nake. Na nĩ onete maũndũ maingĩ mũno na no ende kũritaya. Niĩ nĩ ngoretwo ngĩaria na andũ a mwena ũrĩa wao na makanjĩra ũrĩa tũrona rĩ, mũnene baba nĩarenda gwĩka atĩa? Ndũĩ rĩu nĩwe mũnene wao. Nĩarenda gũkeherera. Baba nĩarenda kweherera. Na ngaria na andũ very close, andũ arĩa wona mũrigicĩirie hau tũkaria makauga nĩ ma baba nĩarenda gwĩka atĩa? Kweherera. Koguo rĩ, tũgakiuga atĩrĩrĩ, baba angĩkorwo nĩ anogire rĩ, na nĩarenda gũthiĩ kũrĩa AU na nĩona ka opportunity nĩ kerehe rĩ, tũngĩaga gwĩ support bũrũri witũ nĩkĩ na wĩna mũndũ ũrabit gĩtĩ kĩu? Twagĩthiĩ gũ support mũndũ wa bũrũri ũngĩ nĩkĩ? Na baba eho. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Number two, reke tũ baba rĩrĩa atarĩ na ũndũ wa gwĩka rĩ, nĩ gũtuĩkaga an empty mind is the devil's workshop. Rĩu rĩ, handũ ha baba akorwo gũkũ agĩtinda agĩtũgia rĩ, atangĩthiĩ kũu na nĩ egũkorwo e constructive kaũndũ na ateithie bũrũri na ateithie Africa. Handũ atinde gũkũ tũkĩgiana. Ũguo ũcio nĩ ũndũ wa mbere. No rĩu rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩrakarĩtie andũ angĩ rĩ, nĩ tondũ nĩ meciragia atĩ onao no maheo wĩra ũcio. Na rĩu rĩ, hatikĩrĩ ũru, gũtikĩrĩ mũndũ ũtangĩkĩheo gĩtĩ no aheo, nĩ ũndũ akiugire mbere. Rĩu tũraria ũhoro wao. Harĩ ũhoro wa mũndũ wothe ũngĩgakorirwo akĩenda gĩtĩ kĩu kũndũ kũngĩ. Eh? Tondũ ta rĩu rĩ, niĩ no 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 he kaũndũ ndĩrenda kwamba kuga. He mũthuri ndĩreroreire mũthenya ũngĩ na tũrarĩ gĩkunũrano kĩa bishops erĩ, Bishop Wallace na Bishop Simon Peter kana Moe. Na niĩ nĩ ndaiguĩrĩire mũtongoria witũ tha tondũ nĩ ndonire ena bitterness unwarranted. Tondũ ndũngĩrakarĩra kĩrĩndĩ. Kĩrĩndĩ nĩkĩo kĩene kura na no gĩke ũrĩa wothe kĩngĩenda gwĩka na kura ciakĩo, na to nginya gĩgũthikĩrĩrie. Nobody give you a guarantee to be listened to. So the frustration I saw in him, I felt pity on him. Ndamũiguĩrĩire tha biũ as a friend. No rĩu mũndũ ũcio rĩ, rĩu na niĩ no njũrie andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie marore kana he ũndũ angĩteithĩka atige gũkorwo na marakara ma mũthemba. Mũndũ ndekwenda gũkũra na marakara maingĩ ũguo. No me rĩrĩa ũrakarĩire andũ, o makorwo magĩthiĩ na mbere na maica mao, we nĩwe ũraigua ngindi. Rĩu ũraigua ngindi ngoro, na andũ arĩa ũrakarĩire rĩ, Me sawa. me irabu-inĩ makĩnyua njohi, makĩinaga mũgithi. Rĩu acio nĩo ũrakarĩire. Ndũngĩrakarĩra mũingĩ. Kai, mũingĩ ndũngĩũrakarĩra. Mũingĩ ndũkoragwo na feelings ndagĩka ona ĩmwe, na no ũkũhote na ihenya mũno. Ndũngĩhota kũrakarĩra mũingĩ. Rĩu koguo niĩ ingĩmũthaitha, na andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie mamwĩre rĩu ũguo areka, nĩwe ũreyumiza e wika. Koguo but as concerns AU, we are fully behind Baba, na ũcio nĩguo mũrũgamo wa thirikari. Ndirĩ ndĩraigua mũndũ ũrabinga Baba gũthiĩ AU. Ona Kenya othe. Na ona Kenya othe matirabinga ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio nĩguo mwega. Reke Baba athiĩ AU tondũ ningĩ no mwega kũu. Ona agĩthiĩ kũu rĩ, ndarĩ hĩndĩ akauga nĩ wa Uganda. Arĩkaga maũndũ mega maka attribute gwĩ Kenya. Gũtirĩ hĩndĩ akauga nĩ wa Uganda. Koguo harĩ ona benefit Kũrĩ na benefit gwĩ bũrũri. We will have contributed to Africa. Alright. Yes. Mheshimiwa, tondũ ndona cia ndagĩka thaa 3 rĩ, na ndikwenda ũcererwo mũcerere mũcemanio uge nĩ muoroto matũmire. Arĩria andũ a gwaku Gatũndũ. Nĩ ngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria wothe Gatũndũ handũ ya Roma, na ndĩmwĩre nĩ tũgũkorwo kiumia gĩkĩ rĩu kĩroka tiga gĩkĩ tũrĩ, tondũ bursary citũ nĩ iracereirwo kidogo, na nĩ ũndũ wa mfumo ũrĩa twahũthĩrire wa kũheana bursary kũndũ guothe, gũkĩgĩa na andũ magĩtũingĩrĩire mũno a kuma matũra marĩa matũrigicĩirie na no arata aitũ, na magĩkĩona hihi ta kwĩna kanya ga gũgĩũka gwĩteithĩka kũrĩa gwitũ. Koguo nĩ tũrahũthĩrire ihinda inene mũno gũthuthuria andũ arĩa a gwitũ na arĩa matarĩ a gwitũ. Na koguo kuma mũthenya wa wakerĩ, tiga rũciũ rwa kerĩ kau karĩa karoka nĩ ka mweri 20 kĩ, hau ũguo 20 kĩ. 27 kuma ya. Nĩgetha wiki ĩyo nĩguo 20 to 27. Yes, nĩguo ciana igũcoka thukuru. I mean, cigũgĩcoka nĩgetha ciana igĩcoka thukuru tũkorwo tũrĩkĩtie kũhe andũ othe ceki. So gũtirĩ mũndũ ũgũthiĩ atakĩhetwo ceki by mweri 27. Alright. Na ũkiumagara nĩ wageithio. Very good. Nĩ Mũndũ ũgĩtwa Karĩni. Oh, Karĩni mũgeithie mũno. Amwĩre rĩu agĩtige gũkĩhithaga na gũgĩũkaga wĩra ũtukũ. Agĩkĩmenyera gũgĩũka kũroka nĩkuo. Thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo bũrũri ũyũ nĩ kwaga kũroka. Oka nĩguo mũgacemania. Ĩĩ, mwĩre akaroka tũkonana. Ũhoro wa gũkaga wĩra ũtukũ atige. Asante sana. Thank you. Very Thank you good. mũno Mheshimiwa Gigi Kagombe na nĩ ũndũ wa gũgwĩta na ũgetĩkĩra gũka. Na nĩ ngatho na nĩ tũkenaga.